mwiroreri wakwa ni ndoka umuthi ningi kimera giki gia corona kiheire andu stress tiga ni utareciria ugeciria nowe wina stress ri korwo waingira ngoro-ini na meciria-ini ma andu wamenya bururi ni urituhire to mutumia uhuragira mundu nguo umuthi ndarahingũrĩrwo gate ndakarehere andu corona tondu turerirwo mundu utai na corona nowe mundu ucio ungi wothe umwikuire riu umenye nake mundu uthiaga thoko ena limitations cia nginya irio iria arona to Nairobi ni yahingirwo na kuria kungi uroro kire haha ni atiriri ni tugukua kiundu giki ri riu tikira tukira tukauga serikali isaidie giki ru haria gikinyite ri nginya thirikari ndiramenye gwika atia to ni kiundu gitari kioneka na gitire Kenya githiini wa thi yothe ni njirika kuga atiriri ngira athuri atiriri na atumia ino niyo post retirement rehearsal ino ni yari rehearsal ya retire na riu umenye tha ici he kindu wetereire kamucara no karaingira to biashara no uraikara ukendia kiri ukwendia we witagia indo na nja no urete indo na nja igoka ta imagine retire igagukora riu uikarite thi uguo maundu mothe ni makinya muico na ni mathira mwanake we hau na muiretu cukuru ni yahingirwo kuma January February March ndure wathoma reke tuge na ndwa hingurite na nginya tha ici uturaga hau ungitua kurorwo ni Google Map we kuri ungioneka ni uriri riko giti-ini uriri riko giti-ini na watuirio maundu mari ureka no maundu mara matangi guteithia ndagikwa muthi ngwire atiriri kwina maundu maingi muno ma gwiciria riu haria thi kinyite na maundu maria mekuo mokanitie na technology wicirie ugerie kuona ni ati ungika nigetha muturire witu ri ugacire ni undu wa rucio rwitu ona ithuo mamutaragitua na goko kaingi ni guikaikio ni muturire magongona magatira mohiki magakanjwo mara mangi magathongithio mawira makanyiha ni muigua mawira na twaragia na thimu no maundu ma matikureka tukue ndoka na ndumiriri atiriri tutigukua ni turatura muoyo na ngiko tutigukua ri tuko tugika atia ni mundu okire gwake nja wirorere ni kiungika ni mundu okire gwake mucie wirorere ni kiungika ni muiretu okire wecirie urokagira ugasle riu gutire gwa gucire nginya maundu maria ore pondo waga mwe pondo ere riu gutire tuyuri atiriri tugwika atia technology ni yukite iguru muno no ugwe roka ngai witu ora ndiramwirite muthenya ungi ndari atwagira njira ya riumiriro na riu ni undu woguo gutari ri maundu megugicenjia tondu riu waga kwiciria ni ati ungi ungika na ni ngoretwo ngimwira andu urore thimu yaku ingiguteithia naki we urugaga keki aje gwikira keki ciaku thimu-ini andu macione mamenye urugagira kuno urugaga ri uruga keki ucikie thimu-ini nigetha andu mamenye ni ati ungi wikaga we fundi wa gutuma nguo riu wikira nguo ciaku thimu-ini reke andu mamenye nguo irio tumaga na kuri uratumira yes oro wa pesh kwega cio riu tugeithanagia iganira kagutha guthoguo iganira yakuria muthenya uria ungi akurino ni mamenyete riu haha turi ri ni wagiuka thank you muno ni gugiuka ndauga ngukore gwaku mucie ngikuhe tumathina twakwa riu nie ri nyendagia nguo cia tumia ciothe airetu athuri uguo riu ni ndiraragira tauni miariro haria tauni na wira ni uthukite muno nundu wa mathaa maya ma curfew andu matiroka tauni thiko ici riu ni ndirathi ngatinda hau no gutire mundu no mwe ndirenderia ngainuka uguo ngahuthira fare no gwe igithire iguru gutire ngari riu ni nduga njuke ngukore gwaku ngoretwo na ngithi ngitwaragira andu micii-ini ngathie ngakora andu thiko icio andu ni maretigira ngina gukuhingurira gate riu ni ndoka unjira uria ungindeithia ndina nguo ndina stock ihurite nyumba no gutiri andu akwenderia riu ri pesh reke ngwire ndimwirite ati mahinda maingi ndina wanyu andu ethiri ni gwiciria thimu ino wira wayo ri no kwandika maundu ma kuhaipana na maundu ma gukenania ndumiriri ndinayo hariwe ni atiriri thimu ino riu niwe raruta biashara ndurabatara gutinda ukiurura thimu ndiri curfew ndiri mathaa ma wira ndiri mathaa matari ma wira ona wokira thaa thite cia utuku wiyakirie tu bundles twaku wati gwiciria wira uria ukuruta na thimu o tunini uria ungirutire ukirora maundu macio mwirораgira matari mundu marateithia ri no guo ngirutira urore maundu mara maraguteithia riu taru ni undu woguo rari horo wa biashara ri Bes, riu ndienda gukwira atiriri haha riu ndurabatara gutinda ugiciria maundu maingi ati ona kana ugiciria ati anga Facebook ati anga andu urabatara o guthie kuri Play Store wathie Play Store ri
uhinye wetie Pesafy ritwa riri riandike ha Pesafy woya Pesafy ri ni app ya rutwo na thimu ina Android Pesafy wona wa download ri o hau ri ikuhete options nyingi pio cia kindu rendia kana kindu uragura na riu Pesafy ri it is too local no local Kenya no maundu mara no ukarikora wa guko gwitu Kenya utare na ite maundu maingi ma gutinda ati ukira ithomo technology locally made kogo no bisha tu mundu arafatara go post ko yes woe nguo icio ciaku uposti hau wire andu kuria wonekanagira kana no mere ona no wirutire no ututhi utwarire mundu niona ni ndire matwaragira uikire hau tu wire andu kire urendia na towe menyithia nginya andu aya angi othe uracera nao mundu wikanya mugake mundu othe amenye uhoro wa Pesafy mundu wina makeup ni ndona we mukurino musanuku we coraga kabenju uguo no enderie ha na mundu tocio no kuingira haha orie toire tu ni urenda pencil toire tu kwa zeru ni tukugura ka pencil tondu makeup ni cirathie muno thikũ ni maragura ndui kwa zeru tha ici ni marahotire kwanje kwirutira mawira mao mama sponsor mathiire aire tu maramenyire kwi maundu mangikira marutite wira na guku bara mendetie matunda mendetie mboga mendetie waru ngimira bara tha ici aire tu out there in business anake me kuuma mundu wigakari gake riu gatwite gathoko tha ici gutire mundu rategemea mundu uri ungi undu uyo gaguo na uru wangu ono cio rendia matunda wina mababai mathaka no mapost ngina ku ona macio hau wekire mababai make oige mababai makwo me haha na marauma thogora wa mbeca cigana ona mundu interested ni ingire ni oke guku Pesafy anjire hari ari ndimutwarire mababai kafi ni like ndu muhuthu uguo ukuingera guthie micii kwi micii ri ndurabatara guthie micii wako ndu athi mucii ri ni kuria uritio uthio tu ukinyora hau gate-ini wakinyia hau gate-ini makurihe na M-Pesa moe indo ciao macifumigate kana maci sanitize maingirie kwao nyumba rugano ru ruke ni wandeithia muno tu indo turia tuothe ungiciria ni ukwendia muthenya ronge ndirakuria niona matumbe ndina mo nyumba ona ni njitoko no wende matumbe no ngurehere one ru matumbe ta macio nguku cia kienyeji thiku cia andu matirenda mithembe wengi nguku cia kienyeji kwanja iria cia kurura mundu wina cio no kugweta wagweta hau Pesafy-ini no coke uheane thogora nyamu yo yagithii riu anake na iretu ri kuoyaga nyamu ino ndiramukanirie kumioyaga ucarie pornography utinde kugiguruka ngomari kuoyo kiroraga ati andu ra manendia ndawa cia kurevia ngabangire wamenya ugweka ati riu anje gwiciria maundu bara mangigiteithia na andu aitu to ria ngumwirite ihinda riri ni ihinda ria ndiramwirire hindi ngiritagwo the quiet time ni ihinda ria gukira uguo twicirie ni ati ungitui turarivuiretwo the new normal tugiuka the new normal ri iramaanisha atiriri ni ati ungiui tigo uguo ukiraga ukaroka tauni ri ni ati ungiui Sabaci no muhaka urathiaga ukarugira hara nyama kima riu ungikiuma hau urugire nyumba uciikire haha ucipost haria Pesafy na mundu wothe uramenya ni uruga Sabaci akwire nengereria na Thika Road wikore we mundu wi wira-ini wake onginyagia muthenya ucio ngi nduikare hana ni guthike kuhea maundu maingi no Pesafy is the way to go nginyagia muthenya ucio ngi njitagwo Ann wa Muratha.